Ceceni nĩ ya kũrigita andũ arĩa marikĩte mũtondo-inĩ wa ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia mwena wa Ngũigua kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo tũcemanĩtie na anake matiganĩte arĩa mĩtũrĩre yao yaharaganirio nĩ ũnyui ũcio. Anake aya arĩa amwe maremetwo nĩ kũhingĩrĩria maithori maririkana ũrĩa mĩtũrĩre yao yanangĩtwo nĩ njohi, maratarĩria ũrĩa yatũmire meyagĩre kĩene na kũmaraihanĩrĩria na andũ. Nawaambia tu mayouth mwachane na madresi poa. Unaharibia vijana life. Look at your past life, the things you used to do wrong, and you look at your future. And by looking at your future, you come to realize that you're still young, you can still achieve a lot of things. So it's never too late to turn from your old life. At any point in life, you can just turn, and at that turning point will be the turning point of your life. Gũkĩrĩ marahinyĩrĩria thirikari kũingĩra matũũra-inĩ na kũrĩhĩra andũ ethĩ kũndũ mangĩhota gũtarwo njĩra cia gwĩthemana na ũnyui ũyũ, kuona amwe makinyire handũ mĩrĩ yao ĩgĩtorio nĩ njohi icio, ũũ atĩ matingĩhota gwĩtiria ũndũ mataihũthĩrĩte. Mimi maisha yangu nikiwa ikuwa that easy, sababu nilikuwa na struggle kutafuta hizi drugs, ilikuwa difficult. Mtu akijaribu ukitafuta drugs ukipata the taste of it, you just want more and more and more. Na hiyo drug uking'ang'ania ndio unaendelea kudevelop venye unasikia cravings, na venye nimekuja hapa nimeona a big difference to how my life. Just admit that you have a problem with using, and from there I'm sure once you're willing to come out clean, you can never lack ways of being helped to come out and be yourself, because the future is quite young. I'm young, I'm 25. I wasn't able to complete school, but right now I think I even have a chance to go and complete school. Makoretwo ceceni-inĩ ĩno ĩrĩa ũrũgamĩrĩri wayo ũratarĩria atĩ anyui na ahũthĩri a ndawa icio no marabatara motaro ma meciria na mabatie kuoyo ta arwaru. Hivyo tunamaanisha tumemtoa chembe zile za madawa za kulevya ama pombe katika mwili wake. Sasa anaweza kurudi katika hali yake ya kawaida ya maisha. Tondu ni ciana citũ ciambĩrĩirie kũnyua igakinyĩrwo itakwenda magote ona kũmarĩra NHIF no tũkene mũno. Ũmũthĩ twĩna list ya anake 35 arĩa marenda kũingĩra gũkũ gwitũ no matingĩhota tondu nĩ mũraigua irio tũheanaga special, acio nĩ mandagĩtarĩ. Kuma icagi-inĩ na gũka taũni andũ magĩũka gwetha ajira. Arĩa marĩa gũkũ taũni matirĩ na wĩra, arĩa nao mauma icagi-inĩ moka taũni magakorwo matarĩ na wĩra. That idleness kana kwaga kwa mawĩra nĩ gũkiriĩtĩte ũrebi wa njohi mũingĩ mũno. Gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ kũmwe gwa kũrĩa gũkũ bũrũri-inĩ kwĩrĩkanĩte ũhũthĩri wa njohi na ndawa gatagatĩ-inĩ ka andũ ethĩ ũrĩ igũrũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.